Murariri reka tunyitogani muthenya wa muthe na turamurakiona na muthenya ungi na muthenya wa bata muno riria twi haha na mutungatiri Bishop Maina wa OTC na tore mukimenyaga ni ati twiguka no nginya maundu mothe makoma makigirira tondu no nginya tuko tukiheo urathi na tuko tugitaurirwo maundu maria maingi makoretwo mena kihingisha bururi-ini witu wa Kenya na tuko tugithikiriria thauti ya Ngai kuhitukira munafika na kuhitukira mutungatiri Maina wa OTC riu mutungatiri reke muthenya wa muthe tukunyitogani asante ni kwa kahinda tutaranairie tutirigaine maundu ni menda makamba makahorera uguo na meciria magakiamba ku relax ukoretwo hana atia nie ngoretwo ndi mwega na ndambite guthio na ni kuhuruka hanini okumira twanjirie kanitha uyu ngoretwo ndi muno mahenya-ini ndie ndahuruka muthenya ona umwe kana ithaa rimwe no riu wi sawa riu ndaigua ndi mwega muno noneka nginya ni wakorwo wina energy kariho gatari ga kawaida ni gukena wira ni ukoragwo wi muritu andu monaga ta wi muhuthu ndu andu angi meciria no muhuthuro uguo wira wa Ngai reke ngwire ni muritu no Ngai ari o giti-ini na njuge ni ndigikoretwo ndi na uru njuge orore itu njuge ni tumwendete muno nyu mututhikagiriria nyu mutwendete nyu mutatuhuraga ona ra mutuhuraga no tumwendete tondu muthenya umwe no mugatwenda ni haria mutari mwatauko kira twaragia koguo gakio ndi mwendete muno ari othe mwi Kenya ari othe me mabururi ma nanja kuria America UK na mabururi maria mangi mothe na wapenda sana na murata wako gwitwo Ndungu na Wambui kuria Kitale ni arata bata muno na maririkane ati mweri 29 riu makaima Kitale moke na ikuru bahati na ithu tume Nairobi mweri uyu na ithu tume Nairobi tucemanie kuria twike mahoya mega laini ikorwo njega tuhoere bururi amen tondu igua Ngai akinjariria na ngaigua ngithingiriria undu uyu muno bata wa mahoya na undu ti kuwika na gutiga tondu Ngai ni arauga korwo ngithiururuka na mahoya tukihoera 2027 tondu tweterera ati hindi we nginya tukahoera tugakorwo tutete chance koguo ndaigua ndina mwito ucio munene muno na ngaigua Ngai ni akumenyera na ngitire ona tho ciaingiha koguo mweri 29 mweri uyu wenana tugacemania gwakorwo gwi Saturday tugacemania kuria party na ikuru we bahati kiwanja kira kenintanite na thoko niko tugakorwo na haha njugi atiriri nie mahoya maria ndirathi nie ndirathi ndi murengo wa mwena uyu kana mwena uyu nie ndathi kuhoya mahoya ma bururi andu a one term ndimanyitite ugeni andu a two term ndimanyitite ugeni aria mateguka ri ni aria menda gwitongoria na hinya wao no aria mekwenda gutongorio ni hinya wa Ngai ri ni moke mahoya na to acio iki kinya waipa ni uke mathakara karua ni uke na acio angi ni moke ona Sifuna nyine othe ndimanyitite ugeni na arumiriri ao tuhoere bururi tondu kuria tutigathi kwaria uhoro wa siasa tugathi kwaria uhoro wa Ngai uria Ngai aritie na direction iria Ngai arenda gutunengera nigetha bururi witu tuike wa kwagira koguo ndikimunyitite ugeni na riothe marenda guthie nige ku mundu ngienda guthie na ringi ona ndai na tigiti agoka hakanira-ini ucio tenda tigiti ri ni tukamenya uria gekate agathie agakinya haha agoka mweri 29 kiroho kana akokete muthenya wa before kuri andu makarara guku Friday makihoya koguo nake mundu ramenya ekunenya no ende tumanie haha ri ni nguneana namba haria tukirikia iria angihura nigetha eyandikithie na yane namba yake mweri 28 agoka guku ungiremo ni guka 28 ri ni nginyo ndo maundu ma kifamily ri ukorwo kinyite ya 11 cia rucini to tugakura haha 11 na nuthu nigetha tuthi kuria na ikuru mutungatiri ngukuru mundu ndakegwatia ati tigiti ngukuru hatana mbere ndukuru andu ingi muno makorwo magitugia haria thimu-ini citu channel-ini citu makienda muno gukinyira tondu rongi matiko makiona namba ntugukire house screen ni korwo twikite screen-ini no ni undu wa andu ta acio ri aria makorwo no mekuna andu maguthikagirira na ngimatikionaga na ngimatigua matikionaga no kugo makorwo makigua ni ngwendo mahe namba yaku nigetha tucoke tuthi na mbere twonjiririe thengio tondu ni ngiariganirwo ni undu ucio njugi atiriri wa mbere ndiracenjirie namba nie ngwenda andu aria ngoretwo nao manduite muthinjiri Ngai wao andu aria hoyagira andu aria ndutanitie nao kundu kunene mundu wonaga message yakwa mundu twaragia nake ucio ikare na namba iyo yakwa no riu andu aria riu maroka ihinda-ini riri kwina namba iria marahuthira
mundu akienda kunyona muthenya wa Wednesday kana Friday na Thursday tutindaga mahoya guku na hoini tugakorwo na fellowship ni ndamwita mukage mahoya ni tondu wa gitumi giki wira uyu reke ngwire no uguo ndungatagira andu ndirutire na wendo munene no muthi uyu ngikua uhoro witu nao wathirira ha guti mundu ukaririkana wari na kanitha wari na ciana no nie ni ndiyumaga kinya ona gucera handu na ciana tondu tungato ni munene muno wambe umenye muthenya ni guku Kenya na ngimenja gwatuka mabururi mara marathie gukia nie nditoro kinya thimu thaa 8 ni ngoya nona ko ngona ni wega tugie na mubango na kira kiratumire njuge tugie na mubango ri na ni njuge eroreri meko ni understand na hatio ati mwitio ati tondu ni wagia na kanitha kana ki andu aya turahunjiria na andu aya mathiaga huduma na banene ni andu aria matathiaga gwetha Ngai makorwo mathiete gwetha uteithio wa bia uteithio wa kurihiro nyumba wa kuriha school fees na thimu ino no nguonie wone kinya message mundu anyandikire akinjira ndimuteithiririe kuriha school fees ya 60 nona thimu ino ina mundu wa 50 thimu ino ina mundu wa 10 ina mundu wa 1000 ina mundu wa 2000 rugakora rigi andu ni maraingiha muno ona mundu wiriga kuriganirwo njitagwo prophet Maina wa DC tukiaria ri mathina make agakihe na ngona mundu ni ena thina ri akiriganirwo ni ritwa riako akinjita Kanyari nona ngimenya mundu uyu ekumite gwa Kanyari koguo akathie gwa Kanyari koguo akathie akahuthira Kanyari agoka akahuthira Kanyari akahuthira akathie JCM akathie kungi riu akiuga ni kugomania guothe ri ningi agacokerithia ringi nona tondu gukorwo arigane ugakora andu aingi kana ukona andu moka huduma ri mundu kinya no amuteithia amuhe 2000 kana amunengera 3000 agacoka agathie gaikara haria gate-ini nionire mundu ingirire na ngari mundu ucio aingira na ngari ri akamutaima akiuma haria akamurugamia akamwira akamuhe mathina make akamwira ndeithia na ngiri imwe nyonire ati we no uyo ngindeithia ne ngurigwita uria nguga ukore mutungatirira na guteithia ni andeithire na ngiri 2 ndigetie ngiri imwe koguo huduma-ini ino kwina andu mararuta wira wa guthukuma andu aria angi kana ugakora waingira office ino ri ugukite na ngiri 10 mundu ungi okia cokie ngatho cia ngiri 5 na imwe bia icio ciothe ndie kindu thiaga nakio giothe ndikiheanagira ku haha gigathira ukaimo tari bia cia maguta ma ngari office ino ri ina thitima ina mai ina secretary kwi mundu thambagia ndicoka muhuko ona ngakorwo ni ndaruta wira munene muno kinya ngoria ni Ngai njagiriro gwika atia na nie ni ndigwa fiu ndirenda gutia andu aya ndirenda tutungate ndikumatungatira nigetha Ngai makwende koguo njuge atiriri andu matikae kugua no ritu reke mundu akabuku nona nigetha ona kafanyo na andu 5 o muthenya Wednesday ngona andu 5 Friday ngona andu 5 gukira guke andu 100 ucoke mainuke uguo no andu acio ri mainuka o makenete ngora yakwa yatigo einamite ndiriona ciana niguo ndiriona maundu mangi maingi muno ni mui kinya ndimwandikagira kinya nyandikagira ndugathake ukiandikira mundu message nire urio muhoyagira umwandikire message uthi hari ungi umwandikire message ungi umuhoere nona na utukari WhatsApp ni irarehe thina watuma message muno riu gakiuga atiriri ni wega neane namba ira mundu arihuraga na niyo gukorwo ngiheana mundu ageka atia akabuku okay namba ya thimu ni 0743 56 30 43 0743 56 30 43 jokerere ya mwisho 0743 56 30 43 iyo niyo namba iria ungihura na wahura ni ukwaria na secretary nigetha ngamenya ithaa riria ndiroka mundu agabangwo na ndagika ciake na ithaa riake
ningiona maundu macio iguru maundu macio mothe ni ngoretwo ngiona taru na thaa story nawe hano ndona andu makihura namba ya thimu na nigetha andu angi makahuraga thimu makao complain ati matiroerwo thimu ni wega muno hangikorwo o kuringana na level ya Ngai aukinyitie ni ukinyite level ya ukorwo wina andu maraguteithia na andu maraguserve taru kanitha kiri nene na ndungitoeka maundu mothe hamwe koguo namba ni 0743 563043 na mbero ri huraga riria wenda gukinyira mutungatiri riu mutungatiri ri na metekire atiriri njaragia na andu aingi muno muno utuko na muthenya ona ni haria ndi mutumia mwega kanitha ngiri thiru no ni etikirire ndungatage riu njira mutungatiri maundu maingi muno mekikite tirigaine ni gukoretwo no horo wa karago ugathi maundu maingi biu na makoma magikika na ndu makoma makiuria ciuria kwi hindi waritio horo wa Kenya ni metereire Uhuru Muigai wa Kenya takorwo akiaria ni akoretwo akiaria thutha ona tukona urathio ri wanathite ukihinga oho ni tukoretwo tukiona andu ngima makoma makiuria ciuria wakainde gaka mundu ta Kimanisho ngoni akoretwo akirite gwa kahinda na ohe na maundu mangi mino maundu ta ma Ndindi Nyoro ni erega kuga ati thutha wa wiki ta 4 kana wiki 3 ne ukorwo aguka gutangatha musimamo wake wiki 3 wikinya ni hituku na ndari undu ari aruga andu ngima makoma makiuria atiriri ni ati akurathi na mbere maundu ni maingi muno mukorone ni Ndindi Nyoro ri ona ndingiaria ni gukira ingiki tondu weri ndararuta wira kiharu ndore uri areciria na ngarecirio ni mundu tondu reke ngwire bururi uyu ungia ufocus na maundu maria ureka urumirire andu ni ukura na ni gukora kinya ni urumiro kindu tuhu wetikira uguo marenda ri magacoka kugaga agacoka kuigoragia atiriri na ni kwiro nderiro na ni ndaregete njuge ni uhoro wa Ndindi Nyoro ndiendaga kwaria muno na no njuge na ramararwa na Ndindi Nyoro matigane tu nake tondu kuri hindi Ndindi Nyoro aricangarara bururi uyu andu marigoka no Ndindi mahuraga tondu Ndindi Nyoro aigitwo ni Ngai ahana ta muhohio kana urona muti utemeto urecoka kuruta thuna gitugeithe gitigirutaga kiria thuna gigathunduka tiweyo Ndindi eguthundukira haria hagirire ari no njira bararwa nake kana ni methirikari ni kamati thirikari ni kana meku ni matige tondu no magacoka kuga na nima mundu uyu aigitwo ni Ngai agatuteithia ni kuigua ndiaragia maundu maingi muno make ni ona Ngai anjariria ri ni no heanire Ndumiriri na ndaheana Ndumiriri ri uhoro ucio gathira koguo rekiario niwe kwenda no ti kuringiririo ni andu tondu ona andu matiendaga guthi na njira imwe othe ona ugithi thabari ri mundu ndaingiraga na family ngari yothe amwe ni megayaga magathi neno na angi magathi na ngari ira ithutha nona koguo njuge Ndindi Nyoro to nie ni njui thiini wake kwina ungai munene na nie ni njui inya thaa ici Ndindi Nyoro ni aratongorio ni Ngai no etikira gutongorio ni andu no ekura reke aria mekumumena mamumene ihinda riri aria mekumuruma mamurume no o acio ri no marumite Uhuru thaa ici nio marauga aria Uhuru uka nitugwetereire uguo no guo gwacoka kuhanika koguo ihinda ria Ndindi Nyoro riho na ni ona ndingiuga na ona ndingimwira ati thikia magiki kana one term kana 3 term kana 4 term kana ki asa reke Ngai amuhuthire mundu wothe uthuragwo ni muingi ni ahuthagirwo ni Ngai na ahuthagirwo either Ngai agikuhuthira undu ucio utwarithie na njira yagirire kana utwarithie na njira iria itagirire umeneke koguo ri ni athikiririe Ngai no ria kuiguithika ngoro yake no athikiriria Ndindi Nyoro wathikiriria wa Kenya ni ukura na wa Kenya ona mararia ri ni na guku tondu kuria kiharu ri ndeto ici itiaragio hindi ciothe andu makorwo me wira-ini hindi ciothe andu monete Ndindi ni arutite wira na ti kumugathiriria kana ki ni Ndumiriri ndaheanire yake iria ndaheanire o maria thirikari ni ya Uhuru no ndanaheana ati muthenya umwe ni uroka na andu ni makauga nima na gutire mundu ugetikirika gukira Ndindi Nyoro ihinda riu yakinya na ni riroka itire kunene hau ndagicokia wow aria marenda kwaria ri na kuga ri ni sawa nie ndiaragia ta mwana siasa na nie ndithikagiriria radio ni ona news ndio yonaga ri no nie
ndiraria na mugambo wa Ngai tondu njaragia ithenya ria Ngai aria megwitikira guthikiriria no mukuona hotani wa Ngai na ni wega ithui agikuyu ni twetagirire mahinda tondu Ngai witu ni wa mahinda reke tukuranage mahinda o ta thigiriri turaga yethaga muthithu ria gukagia hindi ya uru thigiriri ndiumaga irima ituraga irima eriaga tondu ni ekire atia ni akuranire ikimenya ihinda riri ni ria gwetha nona na ni kuri ihinda ria guikara irima-ini koguo njuge Ngai atuteithie na tuiguire tha ngirora mitandao-ini kana ngirora nginya TV-ini ri ni ukinyite andu nginya ukagia ta kwina njukaniriro gatagati ga kirima atongoria kirima ukonaga ringi andu ta Justin Muturi majitie uko magicomplain ria twari mari bathi-ini imwe na Mugathe Rigathi wa Gachagua na andu ameru ukona nao hakinya andu ukona ni mahaje kwaje kuhana tari njukaniriro reke je gugucokeria tariri tari kunihoji tari mwena-ini wa gisiasa niguo ndenda gutwire atiriri nie njarie ri atiriri tondu ndanaria kamera-ini ici cianyu nie njaragia uria Ngai araria na ngwiciria okorwo ti mwaka ukiambiriria ni mwaka muthiru ngiuga atiriri ni gukugia na ikundi maita mana no ikundi igiri ri ni gukorwo ciina hinya muno ikundi igiri ni gukorwo ciina hinya muno no ni gukugia ingi ciina hinya na kimwe gitie na hinya biu koguo ri ni kuga atiriri andu aya ri kwina roho uroka wa kumahurithania tondu wa mbere o to ria ndaugite mwaka muthiru no ria nguga umuthi uyu na njaririe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na njaririe mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo Mathakarwa ona ucio etagwo JB Muturi na aria angi maiguire hu ona maga kwimenyerera nuona mwaka ukiuga ni guthira haha ni ngoma amaigire mutego na nuona kiria maretha kiria marahita ni gikura matikahane andu aria mathire kuhita makiona thia makimiubuthura makimiratha umwe akimiratha thia yagwa ri thia niyo thwariga iria cia githaka niyo thwariga kuri kiritu kiuge mburi ya githaka nigetha ukimenye thia thwariga we niyo tiga guteta ini niyo haya umwe aratha ri makinya haria yari ri tondu mari eriri maugire tutanamba guthinja nyamu twambe tugayane wa mbere akiuga atiriri nie nguthie na maguru ma thutha tondu ni ndimionire na kiugi akiuga atiriri manine makwa tondu ni ndimirathire o magicira hau magikararanagia ri ukararania ri ni makwa nie ni ndathire na ni nyonire ndungirathire utonete ni nyumbuthurire magikararania hau ri thwariga ri ikorwo ni ahumuka ikugwite ni kuhuma nona o magikararania gikatia thwariga ikibuthuka ikiura nona ngarari ciao ciatuika ki ciatuika tuhu riu ri ni kwenda kwariria andu acio ana ona njikire Ndindi Nyoro ndimere na Peter Munya ndimere atiriri ni matige na ngarari no korwo ni macenjetie murugamo wao ati thu yao ni imwe iria marombanira oko ni macenjetie mere wa Kenya tondu ni magacoka kumeno muno ihinda riroka tondu bara yao ri no ria maiguithitie muingi wa bururi wa Kenya ri bara yao ni gatuma mameno muno tondu andu ni merutire makaigwa Rigathi makaigwa yangi na nikio igire ndakwira Jubilee nona kuma rira twaririe horo wa Jubilee ni ndianjitie gukira tondu Jubilee irari kindu kirari na tawa mwakanu muno ucangararite ugiteithia andu no igacoka kahana tawa ucio ri ni ta muhumbire na ki na gitambaya koguo nduri no theri ungi nona yuga inyui eheria gitambaya kiu na thiini wa Jubilee ri kando na ciama ici ingiri Jubilee yo nyene
ina bara horo ucio ndawaritie mwaka muthiru na ngiwaria mwaka uyu ndwaritie muno mwaka wa 2020 kiria riu ri koguo bara iria ri niyo gitambaya kiria kirakunika njata ya Jubilee nakuo kwa DCP ri na nikio kiama kiria kirarumirwo ni andu na andu magagithikiriria muno ri tondu ri gathina kibali kiho kia Ngai ri ni ndaheanite horo ucio ndigutinda ngicokera ri nakuo ri bado na kuthutha ri weherie rigathina nyutu na methu na guku thutha ri kwina bara either korwo ni oi kana ndoi no ni ari miona kana ni ari meigua to bara cindo makiria ukiganira haya riu bara ini icio ri unjire atiriri muno ure wina bara ri na aria mena bara ri tugucoka tunyitane atia twina bara na mena bara tuka guthondeka no thia ni manjia kuruira thia matari maramio hakinya maguru nona thia eno ri mucoke muigua ati kire murauga ati ni kara kamwe mukore ni twana tuigana no horo ndiraria ti andu aingi mangikena ngiuga uguo ona ti andu aingi mangikena makiuga tuni manine bara andu marenda uiguikane tu urauga uria o marenda no ni ngwenda kumera atiriri na ikio ndaugire kiama kia Jubilee kiama gia Kalonzo kiama kia DCP kiama kia Mathakarwa haithiru hatikire na gia Sifuna tokyo giki na kia Muturi ni arakira unjire giake na Muturi na munya nao mario na kuria niu na iye iguka ona tara ici thano ona ciama icio ario kiama kimwe gikaguru kimwe ni gikatia kaguru no horo ucio ndiwaritie na ngaucokera ringi na ringi hari kiama gikaguru na gigatharurukia maundu maria mothe maturite mekite atia na kirehe thogo njoru muno na gigathina thiri ciothe cia guku nona na bara eno yaumira ri atongoria aitu ri matikana hurithia wa Kenya magagitikira mundu ucio maraigataga ri to mwaruta bara ri mureke wa Kenya magithimwe no ucio matuike ngombo miaka ingeigana miaka 5 tondu onio magituruta ukombo-ini na nio magituturia ukombo-ini koguo njugi atiriri mururi ni kuritu na andu ni matige kuoyaga uhoro wa Ngai riria Ngai araria maoyage tari wa mundu tondi ni ndiramenya kiundu kiria gwikuyumiria thiini wa ciama ici cia mauti Kenya ni kiundu kimwe kiritu muno na andu aria me kuguru ri meguthie guthogothania na ni kuri andu nao meho o matiramaka kana ni mekuigata mundu uria kana ndeguthie tondu moyo ni magakorwo mena hinya na ni kuri angi megukorwo me mwena wa mungethaniro no megukorwo marikanire na andu aria matari mungethaniro ona twahota ri tukaruta wira na inyui koguo ithuĩ wa Kenya turi abangire no horo ugathira o kiama kuri ora kibangite na ni uru muno ingiikara haha ati njuke njirage andu atiriri ati ni kwega na kwina thayu ria gutari na tha ni uru kwiraga andu ati ni kwega fiu na riu ni tuthiete wega hindi ria Ngai arauga atiriri ni tuhoe ciama-ini ici kwina bara ciama-ini ici kwina rumena kwina thogothogo itari njega na no cikwiyumiria no goka ha unjira maundu maria waugite ni mekate na ni ukuona atongoria aya a Mount Kenya ni mekuruira muno ngari iguru uriguaga aria mena guku Meru ukaigua mena guku Naikuru magaikiria ria ciugo aya magacokia na mathiete kuhita me hamwe thiari na wiki atia epite katikati yao nona riu ri ithuĩ ri na githĩ tutigagikorwo twi giconoko-ini kinene muno tutigagikorwo twi giconoko-ini kinene muno kuri mundu warumire uria uyu angi akiruma uyu ungi akiruma uyu uyu akiruma Kimani wa Icũng'wa uyu akiruma Rigathi wa Gachagua uyu ungi akiruma Uhuru tugakorwo twi giconoko-ini kinene na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andu aitu kuru Ngai atuteithia ma turire kwi Ngai twambe tutige kwihoka atongoria aya atongoria aya no aria manakoroku atongoria aya no aria magaruraga ngobia na niĩ nĩ njũĩ kinya taru guo bangite mahoya mweri 29 mweri ukuria Naikuru taru tugiikite tukaga mundu wa utuhehema nona ni turenda hema ni turenda sound ni turenda iti ni turenda gwikithia andifati atongoria itu ni moi ati Maina na mahoya Naikuru
acio makiugaga ndi wao ri andu wa mwena wao ri tha icio no ngimahurira thimu ono mere nenda kuonana nao ndakwira atiriri matingioneka makiui ndathi hari yo nguma yohoro wa mahoya mana ikuru na ndimere bururi uri urenda kuhoerwo na wandu aya ri matirenda mahoya nona matirenda mahoya marenda mundu urauga atiriri mururi ni mwega DPP nowe na rugoke kunjira toni nona wathie kuga undu ngiri ati mururi hau uragera ti hega cenjia ndakwira ukurumo ni mburuga ciao koigweta wohoko riu ithe tutiragieka riu mahoya matigetie wiki cigana akireta wiki igiri itigarite no ndu matigarite ta wiki igiri ri bado nirona atiriri bado kwina gathina niki kwina thina waki kwina thina ni tondu tutire tura ona tutire ona hema ona ki nege ngwire na no nie ndenda guthii uria ndirekire kure orokarau ndirathii ruko tu ngitaga maguta nie ndendaga thi ku na maguta cuba magana mau matatu cuba cingigurwo ni mundu umwe ici ingi ni ndirakigurire cia orokarau na ndirathi ndirarara ngihoya ku ndaumaga thaa 9 ithiete hakuhi na nuthu ndakinya gukwa kwi thaa 3 ngurikana nona riu ri na gukigia no hotani no mage kuona to nie ndiumirire muingi-ini na ngithira ori iguru na ngionekana no hinya uria ndari naguo wa mahoya ukirite andu acio othe mari rori iguru hinya uria Ngai angituhe umuthi uyu wa mahoya ni kuhoera 2027 gutikage uiteki wa thakame ni kuhoera ihinda riri atongoria aitu ni tondu wa ngero iria ibangite mekugerana ngero iria mekugerana ni nene muno niki kingirigiriria no mahoya na mo mahoya maya ri matikwenda iyo muthi uyu hangiyumeria mundu wa mwena uria tuge okay augia atiriri nindegwire ndiraugire wina mahoya na ndiraigua kiuga nduri na tenti nigukuriha tenti nigukuhe Saudi mundu ucio aheri no mwirenda goke mahoya ndungimwira ndagoke no ndakwira o andu aya ndirera tuhoe nio maiko maria mbere kuhura na kunuma niguo ati we ni uragurirwo anga ni ura na nie mahoya maya ndirathi gwika ma family yakwa ndathi gwika mahoya ma uga wega muno ti ma one time kana two time ni mahoya ma Ngai na maburi na nie ndiguthi kugathiriria mundu acha nie mundu wothe ungiyumiria kana ni wa two term kana ni wa one term kana ni wa Wiper kana ni wa Jubilee mundu wothe ungijira atiriri ni guguteithiriria kuriha hema ni guguteithiriria Saudi ona muthuri uyu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta former president ndagi kwihoya na gitio kinene muno mweri uyu mweri 29 niguo ndina mahoya mwana witu baba witu twendete muno undeithiririe tu undeithiririe hote gubanga hote gwika mahoya maya ma bururi na no ngene undeithie tu hote kumeka kumagia na hau to ni gukorwo ngithiururuka bururi ri ngihoyaga ri Ngai ni egutema njira na tondu mutingienda kuona andu aitu magikwira barabara ri mutingienda kuona ciana citu ikiuragana ri ona inyu mutikenaga ni maandamano maria makoragwo kuo no mekikaga ni mathina maria mekuo no ni tuge atiriri tondu Uhuru ni mundu wendete bururi tuge atiriri mahoya maya ni tukunyitanira namo na tuka kuria okorwo wewe wa two term na ni ndi wa one term no ria ni wa Wiper kuria tutigathi kwaria horo wa mundu ithuĩ twa kana kiama twathi kwaria horo wa Nga nigetha tuonie tuhe andu direction yoria Ngai arenda tuhoe thiini wa bururi koguo ri koguo njuge Uhuru Muigai wa Kenyatta hari ori ma dirikana ona ni ndukahe kindu rio no ngenjira thi uri hehe maicio na ni ngona Saudi kiu nikio gikeno giakwa kinya adivati ni ona mundu gwito tumwitaga ona mwecimiwa Kimani wa Icung'wa taru anginjira ni kundihira kiwanja kiu ri no njire mwire aca ingimwira aca ri ingikorwo ti Ngai ndiratungatira to ni ndirera andu utana kimwitie kiwanja ya campaign na mwitie wamwita kiwanja kia no riu ri andu aya ri mekuona ta itari muhono
itari muhonoku nie ni nguhoya itari rungu rwa mundu na nie nguhoera bururi ndi rungu rwa Ngai nona wakumena amene no mwisho andu ni magoga kuga mahoya maya ni matuteithie to nie ni njui ndanjereria mahoya mau andu ni mekwiyumeria muno kura guothe turi koragwo tugithi mahoya andu ni mekwiyumeria ti mundu ngienda bururi unyaririkio u gutire mundu ngienda bururi ukorwo na mathina ta maya nona na itana riganiro he mundu ngi ukwendaga njuge andu acio othe niega na ni Ngai nio mana korwo 2 term nio mana korwo 1 term nio mana korwo Jubilee nio mana korwo ODM nio mana korwo na guku na mundu kagatua kaiga ndekerai ohoro gweka atia andu makariganiro kinya ni oraganire andu makariganiro ni aheanite kinya mbembe ciena thumu etiguo koguo ri njuge atiriri taru mweshimwa Kimani wa Icũng'wa ri ni akirite muno na ni akiraga nona mweshimwa Kimani wa Icũng'wa tondu Ngai undeithie muthuri ucio akanyenda tu njikare thi nake ndimuhe ndumiriri o toria ndanahe ari angi mundu enda kuga we mugure ri ni auge no ni ndinathi kugira mbia ni mundu wothe ni ndimuheaga ndumiriri tondu Kimani wa Icũng'wa ri thiini wake ri no kaundu kanini tu arabatara amenye ndirakiuga ndio maundu maingi na ni mugi na ndungiheo gite kiu mutari undu uyi no ni kwenda kuga atiriri koro Kimani wa Icũng'wa athikiriria ri ndimwire maundu meri matatu marite kugweta ha kamera-ini ri tondu ni gwetaga andu makauganga ndiramuhoera uru ngakinie ndindahoera Kimani uru no ingimwira undu ucio ri ni no nyende ndimwire acoke eterere nigetha amenye onabii wakwa ni wama kana ni wa maheni ndimwire tu no Ngai augite no nie toni ndanahoya Ngai gitira andu acio gitira Kimani gitira andu acio kinya Kimani gathie gwa kinya handu akahorera na tondu na ingiaria haha ri andu mekuona ta mekoya na njira ingi noguo no nie ni gwenda we mwenyewe angiona video ino ri nie no nyende Kimani wa Icũng'wa mweshimiwa ane gutu uguo athikiririe ndagika mugwanja na itigakire hau njoke nie ndithire mutugatheri ni tondu he maundu tangigwetera haha ngagutia ni gukorwo ni njui maundu maingi wanaria ni makoretwo makihandika na nikio ringi unaigua kuri andu nyona ringi makenda kurigwo kana hiyo rari uhoro wa siasa no ngikuria ciuria cia gisiasa ndirakuria nigetha riri ithi guku nje no tukorwo tukima taura na uria hituro na maundu mahana kana na mwiciririe witu tukaigua mwena wa Ngai kana mwena wa kirikaniro ri ungitutaurira na njira ya kiroho ri njira hana atina ndekena muno niguo ahutie njira ya kurani ati andu aitu akirima magikorwo matiri handu hamwe kana mangedia kwitikira tuharo tu tunini tuhana na wahena rugano rwa thwariga no ndataukwo na njira nene muno na ngwiciria mukenya uria wothe raturorera haria hothe ari na rĩa maiguaga ruga ino itu ya Gikuyu ni makuhota kurora ndumiriri iyo na nginyona anene aitu matongoretwo ni Rigathi wa Gachagua ati mone mangedia thaici kwanjia kugayana thwariga ino matari maramenyita ni gukorwo gwikuhiu muno haria mbere na message cia kuringa ndu mauka haria na makana ta marakuhura makona hito guritwo ni mwena uria ungi no ni muthenya umwe muthenya ni marikinya maugi atiriri mutungateri ni aritie ndumiriri ino niguo mutungateri ru mutungateri ni gwenda tuthi na mbere ni tondu ndakigwa atiriri turi na mahoya haria na Ikuru na oho kadro na siasa ri ugitwire maandiko mwena uyu ngiri macokerere namba nigetha mundu ukenda guthi na Ikuru ri na nenda kumenya direction ri ona mundu ungikorwo ndena tigitire tumune na mbeyo nigetha eyandikithie tututitigĩtie hanene wahura na mbeyo ri ni ugutaririo maundu mothe na mbeyo turamihana ni undu wawe ungikorwo kindu kinya mutungateri o we ungienda gukorwo kinyitanira na ithuĩ kuria mwena wa Naikuru na to undu wa Naikuru nginya ona ugikorwo ni ibatari ya mahoya o we ugikorwo kenda kuona mutungateri 1-on-1 kana ona we no ko mutungateri ni rabatara indo ta tent sound na maundu maingi muno nigetha tutuike akorwo agikinyiriria mibango yake ya gukorwo akihoera bururi witu wa Kenya na muno nginya githurano kiria kimbere itu gia 2027
07 koguo we ngera uko kinyitana na mutungatiri na oho okorwo na mabata mutungatiri ndogi matuhuragira thimu makagwa maragira maundu maritu muno ko family na oho ne ngwenda to ugithi na mbere njutu na murata witu tigitwo ni brother yake Karagwa Muraya niguo tuko tukihana ndumiriri ya macakaya tondu njuthi murata waku na kahinda kana ko tukira kahinda karitu muno no tanakinya hau nyambe ndimahe namba ya thimu ni 0743 563043 0743 563043 iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũra nigetha tuĩke gũkorwo ũkĩaranĩria na mũtungatĩri no gĩkĩhũra igũrũ no nĩ mũtungatĩri ũyũ hihi ni secretary wake tafadhali ndũgetigĩre heana book session kana heana ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ũkwendaga kwaria nĩ gũkũhe kinyĩra mũtungatĩri tondũ rĩngĩ mũtungatĩri nĩ akoragwo tarũ thaa ici mathaa marĩa kuma tũikarĩria ha thimũ mũtungatĩri no kũhũra hũrwo wewe hau gĩkorwo ũkĩhũra thimũ na ona ndĩroywo ungihura na mbio ndakuhe ni gukwekio ni mundu uri ukwa kimioya no ko kihena ibatari yaku nigetha te mutungatiri ri kiaruta hane rikoragwo agicugurika kana akimenya ni atio kwendaga ni undu mutungatiri ni undu wandu ara maugaga atiriri ni undu wa kaundu wa gweta no na rigathi ugwe na kibali mbere yari kwa tari nakio ni ngai yorokire atonya thiini wake nigetha ngerie guthathaura uhoro wakwa nigetha mundu wonaga tanjaragia siasa amenya ni ndiaragia siasa ni ona watongoria gukorwo mokite guku ni tutie twahura siasa na mundu ni maundu maya njaragia ndaragirio tene muno makiria ma miaka 20 ni ngaheanaga una fi wa bururi na mabururi ni ngaheaga athamaki ndumiriri na aria maigua ri ngai ni ari magitagira na akarugama na bururi wao no aria marega ri uria ngauga ri noguo gukahinga koguo ni uria andu monaga ringi ndiaria maundu maya muno ri ni nani ngai ekirire kibali riu ucio uroria kibali gikiri gathia nakio keumire ku riu ni nani ndari mutungatiri o wa kawaida tatungatiri aya angi no ni ngai akinjikira kibali ya kuheaga ndumiriri cia thamaki na andu anene muno no tikuga ati ndaheaga icingi ni aheaga rithi mutiangora kanitha-ini mutiakora andu maiyurite haha kwi ndumiriri yaku itage kuhe ucio ngiakigua na kigua gingi ndaiga iyo ndikugwetera haha tariu ri ndina ndumiriri ya family imwe ndeiguire ni ndonete karugano kau ria mbere na ria keri na nditindanire no ria ndirahurukite ri ndiraiguithika ngai anjira atiriri family ria ndiye niki anga mugunda wendire na watukite ndukanendio ri ugakorwo kwina migambo iraima mbirira-ini ri ndonete rugano ruu ngai aranjirire ndware ndumiriri muci ucio wow nona koguo na ndie ndaria horo cio ringi ni ndawaria tondu ndaririo hindi yo ndirahurukite riu horo to cio ri ndiwaragia mundu angirega kuigua ndumiriri nona no metikirage matwarire ndumiriri ri nie ni tukumetha na munjethithie mundeithie tumethe tuthie kinya kou nie njike uria ngai augite na ndimere uria ngai auge na migambo yo ni gukira ucio ti undu urabatara ati ndumiriri andu acio ndindekineana na social media asa mau ni maundu mao na tumaneanire hau nona tondu tugikiheanira haha ri magagithikiriria ki koguo njuge atiriri ngai uyu ndindeigua nie ni ahete hinya nie migambo ya kuma mbirira-ini ndingimakia to nie ni njui hinya uria ngai akoragwo ahete iyo ti ya kumakia ati kunyuma thutha kana ki ngai ni anjirite uria nguthi gwika nona nigetha migambo yo iki atia migambo yo ikire na kuri uria ngai araiga meke nie ndie kindu ndirametia nie kindu ndirenda hario kwa ati uria magirwo gwika awiciria ati riu bangite ati gumera meke asa nona riu ndumiriri teyo nie ni heo ndumiriri nyingi ni heo cia thibitari ni heo ndumiriri ya andu matari anene ni heo ndumiriri cia makanitha na ngathi geka ate ngaheana koguo ri munjethithie family yo aria mekumunyita na thimu mahura kana mwamahurira munjire tubange muthenya nigetha tuthi tuikate ngoma icio tondu roho ucio uraria mbirira-ini ni ukwaria ihinda inene muno na kuge tuburi tungi na migambo yo ikoro imingi muno na riu ri ngai ni ahete hinya no hoti nigetha tuthi tuteithie family iyo tondu family ino kire irabatara tha ici tibia family yo irabatara mahoya mundu ngithi arugamie amere twagirirwo gwika atia na atia kio nikio marabatara koguo ngai amurathime aria mwitikagia ati ngai uria waragia thiini wakwa ni ngai uhotaga twekiuga mutungatiri riu gwenda tuthie riri andu mwithi matirakiuria mahoya ni maki na
riu haha tugithoma kuringana uria andu matakiendete thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere 2:1 tuthome raini ya mbere na ya keri nigetha tumenye kinya mahoya maya turaiga ma bururi ri to no kinya twambie kuhoera 2027 rira kumwira ni rabatara ihoero muno tondu aya andu itu bara iria megukorwo maruite bara guku kinya Mount Kenya ni gwaka na mwaki mwaga kwimenyerera na mumenye uria mwagirwo ni gwika mwaga kwendana mukuru wa bara na muhurithie kinya andu aria matagirwo gukorwo me thiini wa bara ini icio koguo tuthomere Timotheo wa mbere 2:1 undu wa mbere uria ngumuria ni ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithana makuria kiria murenda na magucokia ngatho mahoya macio marihoyagwo Ngai ni undu wa andu othe. Haya iyo ni raini ya mbere yauga ati undu uria ngumuria ni ati kuhoyagwo mahoya ma guthaitha Ngai koguo hataro indo nyingi ni hari guthaitha Ngai na gucokia ngatho riri kwina maandamano ri ni ngatho iriku ngithi gucokia riri andu marakua ri wagithi gucokia ngatho andu makuite andu no kuragwo maroragwo andu no kunyiririka twathie riu guthaitha Ngai twehererie kiria kiranyarira bururi twehererie kiria kiratuma atongoria aitu mature marwaga twehererie kiria kiratuma biashara ithire twehererie kiria kiratuma muthamaki andu makorwo na mathina andu ni maramomorerwo manyumba na muthamaki ndekwaria twehererie kiria giatumire muthamaki auge ciana iratho maguru no ukorwo tiwe ni kiroho kia mutirekereirie no mundu ucio arabatara guthaithaniriro no riu thiko ici ungiuga ati tuthaithanirire muthamaki ndakwira ngoma irio gwitu ona ukonekana totari muhonoku ona ni kuri andu mangithama kanitha nona no riu ri ni ndigutungata kuringana uria andu marauga no korwo ngubuata maandiko maya ni no munengerire maandiko manyu maria ndithomaga eho haugaga atiriri muthamaki ahoyagirwo niho Arorete. Haya koguo ri ni guthaithana na tuthaithane twina uiguano koguo ri andu one term na two term ri na Jubilee na kungiri na 3-4 ri magiuka mahoya-ini na matire na uiguano ri Ngai ndangeigua tondu aiga tuthaithanage turi na uiguano twina wendo twina ugwataniro nake Ngai auga atiriri nake ni ariguaga mahoya macio mothe tondu ni Ngai wekaga atia uiguaga kuguo ri tutirahoya ati we orumanaga utuigue tutirahoya we ututhuire utuigue turahoya kinya we thina uria winaguo tondu kinya kurumana no thina winaguo na nikio runa kinya gicigo giki kia Mount Kenya kina thina munene muno tondu ithie ni twathiriirio roho wa kumenana na nikio ndaigire kure na Ivasa magongona maria marutiro magongona makuhurithania agikuyu na kumena mundu wothe ugatuika mugikuyu muthamaki mugikuyu kana deputy president na nikio twagia na rigathi twagia na Uhuru eherire arumito na ahurito turagia na rigathi areheririo ni atongoria agikuyu mararwa riu twina githure Kindiki ndarendo ni agikuyu ona riu tungiga president mugikuyu ndakwira ni undu wa igongona riria ndakwira no gukugia bara ndakwira no ekumeno no ni atiriri tone kwarutiro magongona na atongoria aitu ni maregire ri maandiko ithe matiakiuga tuthaithe Ngai na tuthaithanagirire twithaithanagirire hari Ngai no gwita andu atuthaithane igongona tarira turi thahia ri magongona ta maya tumagithie hinya ri ugatuika ni kugura ugurito no urerire andu gutari one term na gutari two term gutingigera muthamaki no urerire andu ati no kinya uge ngania niwe nigetha mahoya no maheane muthamaki mahoya tu peke yake no maheane muthamaki no ndugecirie kuruma mundu na kumenana na kunyita tacio ureto wa Kagucia John Kagucia ugakora aranyitwo nyundu wa kindu hatari nukorwo ni marekana ni kihoto mena kio kumunyita ni uguo arakiugire ri muru comment agiro kwamba gukorwo etheini nona sudi agiro gukorwo etheini
mundu gwitoruku agirwo gukorwo ethiini no ni kuronekana atiriri aya ti andu mena ngoro njega ni andu mena roho muru wa kunyarira ni andu mena roho wa gwikira andu guoya nigetha mwike uria marenda na ithuĩ tukangaindo ni mandiko thaithai nie no ona uguo rukwaugire no una uguo Sudi augite no ona uguo marauga kinya kimundu giki gwitwa gigwitwa ndware etagwo ndware araigire twihiti aratwita hiti riu ni ati ungimwika we tondu turetiro hiti tiga uingire social media umucokerie ri kogucokia thiku cigana na waria video mundu karia rigi ona ni tunogete kiugo kiu niriganirwo na riu ri wagitutwetio hiti no tutie turatwika no ni atiriri Ngai no amukanie through mahoya Ngai one tu uri andu maimiraga maandamano-ini na maundu mara mangi Ngai one kirindi kihurite uguo farafara kana kiwanja githiete kumuhoya ndangora kinya ndware ucio igutha ria Ngai angimugutha ni nene muno no Ngai ndangimugutha ati ni uguo ararumana akirumana nawe urumane ri onayo kiehereire Ngai akiri gucindana muracindana mukionete Ngai ndangihota nona tukaga kumutigira tukaga twirwire tukona twirwirire ni kio Ngai araiga mahoya nomo meguteithia bururi uyu nimo meguteithia DCP mateithie Jubilee ona thirikari ri imateithirio ha tondu na thirikari thigari iria ciekuo ni inogete ni muthamaki uria wikuo no horo ni ndiwaritie muno thigari o ene ni anogu ni mundu gwitoruto na kire tungika ri tondu matingihota kwaria ri na no magikua micinga tondu tariu kungiwikana no ahituka haha na mucinga haha ri ndakwira kinya thigari cia muthaiga ri thigari cia kuna kukinya cia gitengera ri cingikorwo ci haha thutha ndaika 20 ndungimenya ura cioka andu aya maraiga matio ni amarathana ri na mararathana hena borithi ingi ciena uniform ri macoke maige ti thigari ni gunzi ri indu kuona handu hena githina kinene muno niki kingitwehereria thina ucio ni kuroraganira oro karau niguo ciana icio ni irathikiro oro cio ndirathirire haya next no na githeti ucio ngi na githeti uraria hau kire kingirigiririo korwo we next ni mahoya tondu mahoya mena hinya no andu a bururi kwanja ithui aiko turaria rudio miruru wa mbere tutirenda kanitha hurito muno ona tutirenda kuigua hunjia na ndakwira generation ingiroka rika riri iri no yo turaria kurora no rika riri riu aria methutha wa tondu ni ndikire mukuru kumukira aria methutha wa generation iroka igukorwo injuru muno mwaki ndikenda kuigua kanitha tondu ni andu mamenete kanitha a Kristiano thuku ici handu atuciare mwana mu Kristiano turaciara mwana mukora turaciara mwana ordinary mwana uthuire Ngai mwana utathiaga kanitha unjire andu aria othe mahurite kanitha ri magia na miciri meguciara ciana ithuire kanitha guthura kanitha ni guthura Ngai tondu guti hindi ungiuga ati uguthondeka kanitha gwaku nyumba nuona mwana ucio akore atoi Ngai mwana ucio gatuika andu sababu tukirito ni ithiramu ithu ya Kristiano muithiramu aciaraga muithiramu tondu mwana muithiramu aciaro anjagia geithiramu ari o munini ndoyo ukristiano kana kindu kingi nona no ithuĩ twirutite guo tukiruta twitwa ni uria tuwi na niguo turire mathina niguo tumomoreiro waria ire iramomorero tondu Ngai hao ne mamwitikitie mathaa mao ma kuhoya ni metikitie ndiathire haha kiria ni ndiakuiro ni ndege rita riri no ndakwete muno ndathire Mombatha na ndege uri igwa ni ndathiete na ndege ngaku mau mari matuhu makiru ndathire na ndege ni ndathire ndakinya kuri airport ri ndiramaka Ngai Ngai atuigwire tha ndakwira atiri tondu akinyite ku tene muno kindu 11 cia rucini ndirakoraga ukihituka uguo urakora he handu hatengeto hawaria kuhoera wathia haria mbere hena ngi hau wathia haria mbere hena ngi hau no agikuyu maikarite thi guku ri ite-ini ri me TikTok othe kogu ni twariganirwo ni Ngai uria twethaga no mwaria ethina-ini ethabari-ini enaku ni Ngai aretha ni ategiru Ngai ucio raiga ati mathuire Jesu ri ginya ithuĩ enyewe ni mendete kuhoya ko tumaigire ha no ni kinya ndaigete ni ngucoka twi kuu ni tiga bagi yakwa yakoretwo yathie na ngaigua ni njikie ndege ni ndaigwete ndaruririe andu aria maikarite kuu guothe ngirora ni agikuyu ikamba gutiri mundu urahoya
no TikTok no waria ma Ngai ndona Maina moguo makaina mukama kai kindu giothe ungikwirongoreria ugitue Ngai yaku nigikuhingagiria ungirongoreria thimu ino niyo gutua Ngai umige haria umihoyage no mikirire no igakuhinge no ni igakuhingiria maundu maria matakinyanagira kana maria mathiraga na ihenya Ngai uyu aratwirira maundu maria matathiraga ithio tutirenda riu mahoya maitu ni one term na two term nona mahoya maitu ni kuruma kimanua matangi mahoya maitu ni kuruma oriongi mahoya maitu ni gukirira Ndindi Nyoro mahoya maitu ni kuruma muthamaki nduthio hoye mutuke tuhoye kai mwathani tugo tugatuika waria tondu andu makirega kanitha ri meguthie nako na kwa waria wathi wa cera ri wa majoini ri marakunyita ngeni wega makwenda nduthie kanitha-ini wone ona ukinu gauti mundu ukumenyaga kana kuma na mugeni andu geithagio agwikite atia kanitha kai mwathani Jehova Ngai arotuteithia mwathani tuiguire tha Ngai atangiukira haha ri no ni thwe tuikire roho wa kumenana na kurumana ati urona kinya mundu fiu riria karangwa kwiriirwo ati he mundu uraingira uguo akaria uru kawe utangikua we ndungikua so sad we ndungikwirwo no kwirwo no riria mundu arabatara kumiririo niguo na wathi kwaria ndeto ciake njuru nona ona ndeto icio iraturendi ri gutire mundu wina uira wacio na andu ni matige gutira makiuga atiriri ati ndariho ati ni nderirwo ati ni endaga tuke twarie tareke ngwire igongona ungia gutauka uganga na igongona no ure muno na wiciragie maundu macio mothe ni kiria no muganga nona urenda kuga we mwenyewe ri kana kwanyu ri kana family ni yanyu ri kana urata-ini kiama-ini ri mwana ikarathi mukaria ndeto na mukauga ici ndikanaume na mundu mwanauga haya mwanauga nyama ino twarianira ino twarianira umuthi uri ukaria ndeto icio otoguo mburi ino yaku agekathia agakua no mutiaragia uguo nigetha mundu ucio akue mwendaga gwikira naguo na tuonanie ni andu agima maria ona nigetha ngithi kuhana ta urathie against state ri ukaririkanaga kaundu twarikanire na twarianire tukenanire tarithio gwika undu kiari mucii witu kia mababa twendaga maiguane na twathi twaharia ri tukirana ciana atiriri tuhoi hoya gwituka ni nguhoithia no ria ukagaruruka mahoya no nio marauga uri ukagaruruka mahoya macio ri akario ni mahoya mariku macio riu nani tondu ni makiuga ri ngihoya fiu na ni ngiuga uri ukagaruruka ndeto ici we mwathani otoguo andu aya mauga ukahanika atia ukahanika uguo nona aria maragia nio magarurukire ndeto nona thutha guikara magigichinia maji umuthi uria mahana ucio riu ni uganga riu mundu akwira ati wewe murogi kana ni wa ma sacrifice kana weka nona na nio ciana ithatu na ti ciana ni andu agima ona nginya kurukungira no kire matunganite to nio mari a mbere to mari na ruo na mucii na marenda mucii witu twike kindu giki kimwe no ni magarurukire nona riu ri maundu mangi ukarigo no ni tondu andu moraga nyundu wa kwaga umenyo to ni ndikuona atiriri ndikwenda kwaria uhoro ucio muno no guo marauga ri ndikuona tariguo no ruriri ritu rwa gikuyu rukinyite ha mutungatiri ati ni ithuĩ turakorwo turi mbere kuninana gutamurana nginya biacara-ini ni ithuĩ mbere kuninana ithuĩ tutetwo ni Ngai tugateo ni ngoma ni hindi turetherwo kuria tungiikio turi arege kinya ni ngoma Ngai agatute ngoma akauga ona gwakwa gutire gweko maundu ta maya ona ngoma atakiuraganire iguru na ngoma mahitanire na Ngai tu ni undu wa guikarira giti ndori uguo tondu riu ngirora mutungatiri ri kuri andu maguthuraga oro uguo na matokuwi no ta riu umuthi uyu mutungatiri andu magiguthura umuthi uyu andu ingi maguthurite online matikuyo na personal level no mundu tani ukuyo na ata personal level ni atiriri nie karagwa na rugama na ndirenda na mufatara we ndano na karagwa karugama nawe agitiga maundu make oke rugame nawe riro mufatara andu aria mamwe personally ni moe mundu cio ngoro njega ni njui ni manjurie yes nona kinya bara cia kihiko ndonaga andu makiaria ngarigo mararia ati nie karango mari neighbor yakwa na mutumia
na ngithama kuria ndaikaraga ni ndamaheire nyumba ya 2 bedroom ngithamira nyumba ingi ko ni ndimoe muno ikio ndagire kwaria ngireke andu mahure biashara na maundu mamahe ona riu ri mundu mama atereke ngwire ati mundu mama aroya thimu akamiga hau akaria ndeto cia mundu ukaria ndeto cia mundu ukaria ndeto cia mundu ukienda tu ugie na follower nigetha uri ho ni YouTube ndukwenda kumenya mundu ucio kana eguthi gukua kana eguikara the uyu bururi ndakwira kinya maundu maya turega maya ndakwira Ngai no arakare agaruranie kiundu atongoria itu marwe kiu muraiga mutirenda tutam mukore Ngai amuhe mundu wa kumuherithia ni undu wa mitugo iria mureka miario iria murauga kuguo ni twagiriire ni micitu ri ni igimare ni micitu ni igimare meciria ri ni magimare ati ugithi kuruma mundu abaga gwiciria ni ati ureka tariu ri mundu gwito Uhuru Muigai wa Kenyatta ri arumago ni andu othe bata ni ukorwo wina thimu ya touch niguo kinya mwana wa cukuru wina thimu ni arumaga Uhuru umuthi uyu ri angiurikire getumire murume ri hatiri no endaga kuoneka onekane kana kaiga no gakaruma karuta mugambo karuta mugambo uyu arameno kinya ni ciana otoreru mararuma muthamaki umuthi uyu haya ni turonire mwana ungi arekondeto akiruma mundu gwito Moses Kuria no ni naga video kau kaudionete kari kuo agita Moses Kuria kihi mwana munini muno na ni nyina uramuoya hau ona kuru Moses Kuria no akoro ekite atiari ona akoro hitetie atiari kana kaudionire takakiritie miaka 10 no maundu macio karirie nyina hau kana ile hau ri miario yo ti ya mwana ucio ni mundu wera mwana uria ekuga tondu igiciria kuruma ona gwiciria Kuria no akorirwe gukawe wa ndioi kana kuga kirumanaga mwitaga we kihi kianga kihi oi Ngai ni ginya ge comment hau giuga we muciari undu narera mwana ucio wega nona reke Kuria matigo na andu aya nene marwe na ithuĩ na kuturwe turwe na nona ationa ona angeigua arahuragwo ni mururi ri ona nego tindanira kuga na ni ukonora gucoke riu Kuria no acokerie kana kau ndangigacokeria no mahitia macio mothe ni nyina kumakua tondu Ngai ni onire undu ucio tia thoguo na nyukwa no no korwo ti nyukwa guciarite ri tia andu arika na nyukwa na thoguo tondu na mundu Biblia yugaga ona mundu warika na thoguo ucio ni thoguo wakimuruma niki kai thoguo angikorwo e murogi umere hawoe kamero uthio kiraga andu baba ni murogi na ndi thoguo ni ukumuhegete yo kira kiagereire ona e murogi koguo ri ni tureka maundu tukaima njira-ini na ni ngwira andu aitu agikuyu aitu mane twendanei tutige mbare no kinya kuhura kanitha gutiri hauji angi kabira ingi sina makanitha mwahuro kanitha ayo mariko maraiga thaithai na ni nego thoma ringi nigetha maigue Timotheo wa mbere igiri irauga undu wa mbere uria ngumwira ni ati inyuĩ andu aya kuhoyagwo mahoya ma guthaithana mahoya ma guthaithana umuthi ni kuri othe gutiri na andu aguka huduma ti mahoya ma guthaithaniriro arenda hoerwo agie makuria kiria murenda kiria turenda gia kuria koguo no kumumuro na tuthaithe Ngai atuhe gia kuria mutu no wongerero maguta no mongerero tukinya twike maandamano nona tukinya urage mundu taru muthi ndonaga video kangi haha mundu ndiekane wa taxi makahingicanira bara-ini mundu no akona akamuhura tuhiu tutano twanda mundu ucio akagwa kai bururi ukinyite ha kai twina gikuyu mahana ate kai twina andu a muthemba uri kwaya tuhiu tutano na mundu uyo na mutio waine riu mundu ucio athi njera ki aya uria ni yakua na ni wathi njera hatire tofauti wakua na guthi njera tondu guthi woho maica tona we uhano muthumuku tondu we muthumuku no ora koguo ni kuga atiriri maundu mangi tureka ithi agikuyu ri maturoretie njera ya mathina kana njera ya Ngai kana njera ya Saitani kana njera ya bururi koguo mundu kahingiro handu uguo kana warie kiundu uhingiro handu uguo uragie ndariria niki nima no agiria na follower aingi no follower acio ndukamona ugacukuma kioho wika
kaba gukira mahoya mahoya makuria kiria murenda na magucokia ngatho mahoya macio mari hoyagwo Ngai ni undu wa andu othe. Okay, twero tuhoe one time, twero tuhoe two time, twero tuhoe waipa, mahoyagwo ni andu othe. Koguo ri na ikyo ndiragia mahoya maya ri tukahoya andu othe, mundu othe okenda guka we wa waipa, we wa etagwate ya mathakarwa anga LP angadu oria rito ciothe ni moke no ni njui wona mahoya maya kuri mundu ukaigua ngania ni aroka aigeithie tutiguthie ku ugeigua ngania ni aroka ku tutigethie angu cia guthi gutukira ni ukio kimenyaga ni mahoya na guti andu ukanyita microphone no ko ni ukanyita microphone ukihoya no igua koguo ri mero mahoyago ni andu othe koguo tutirero no antamu kana tutamu nona no ri andu magiga tutamu ni tukwenda ku makahura ruhi uguo niguo turenda age maigo ni wantu makahura ruhi no ni atiriri Rigathi ni mwega acio angi ni ega Kitiki ni mwega Kimoni ucio ni mwega Uhuru ni mwega akijana Musavi ni ega othe onawe onanie onoria oneke muru no uwekana mahoya maya tukuhoya Ngai aigue agarure andu acio oru na matuike uteithio nguthomere haha igiri rauga atiriri na ninge muhoyagire athamaki na anene othe riu ingihoera muthamaki nie ni ndathira no wathira mahoya macio ni maritumaga tuikarage tuhoreire twina thayo na ni turikoragwo tutite Ngai na tutari na mitugo miuru. Okay, koguo twaga kuhoera muthamaki ri muthamaki uria wiku arenda mahoya uria goka uria tuguthura 2027 ndakenda mahoya no akamenda no twamuhoera ri Ngai arehaga thayo bururi ukarugama na harika hauga atiriri hauga ate harika ni maritumaga tuikare twina thayo ni turikaraga turi na thayo na tutari na mitugo miuru thaisi ri gutire mahoya mitugo ni miuru ya kurumana gucambania kuruma muthamaki kuruma rigathi bara ciao kuninana ithuĩ enyewe atungatĩri kuninana family kuninana andu matahoyaga nĩo mekaga mĩtugo ĩyo nona andu matahoyaga no Ngai araiga atĩrĩrĩ muthamaki ri nĩ kuga thirikari ĩhoyagĩrwo na tuhoera thirikari ri ithuĩ na ithuĩ tũrĩikaraga na thayũ koguo thirikari nĩ kũngĩthũka ona Kenya tũtingĩona thayũ ona gwathuka Ngai ni arimenyaga kiria tukuria tondu ni turahoya gwathuka Ngai ni oi turikaga atia no ari kiraini yakeri ni akuga ati tuikarage turi na thayo na tutite Ngai na tutari na mitugo miuru na mitugo miuru haya thoma thimo thimo 29 koguo mitugo eno ironeka ya kuragana mitugo eno ya kurumaga athamaki bona turakiru bona angikorwo ria wari ku Uhuru Muigai wa Kenyatta ari muru ri bona turaruma uyu no we na githimi gia kumenya uria ugoka tutikamuruma ageka gora turenda to mwita kanitha-ini agoka muthenya oro ucio mitugo eno twina ukinya andu guthia kuhura kanitha mitugo eno twina ukinya andu guthia kuhura ngari cia rigathi athie kanitha-ini mitugo ĩrĩa cudie nayo mena muru komenti marabatara mahoya tondu matireka maundu maria mararia ni magucina bururi twi hamwe ni magucina bururi muru komenti kuga kagucia anyito iyo ni mitugo miuru ino ireroha ni Biblia twaga mahoya turikaga mitugo miuru mundu wina mahoya ni etigirite Ngai mundu urenda mahoya ndoragaga mundu uri ungi mundu wendete mahoya no ngiona Maina ni arumo ni wakonyokiria ni kuhoera ungihoera no ti kuoya video yo ukamishare ato no ukora kinya mundu ungi utorite hoete nake mwaka mugima miaka iri no ni aigua handu wa rumo no ya ndeto icio na citua ni ciama tondu ni tuikirio roho wa kumenana na tuikirio roho haria hena kirathimo giaku Ngai ni kuingato raigato hau na ihenya ni saitani ehera hau ti ega ndukahoe no cio thio ethongi thio gethe jet fighter church ni ri kuhoyagira thimo 29 Ndagwera ye thimo 29 kamuraini ga keri riria mundu muthingu atuika muthamaki nake atuika muthamaki andu ni gukena makenaga indi riria uri riu umenye ni through mahoya
muthamaki agiaga no thingu through mahoya no maria mahoya gugietha utongoria uyu ri mau matiari mahoya ucio ni acrobatic wari kuo tondu koro mari mahoya matingiamukagira mahaki koro mari mahoya ni mangierire deputy president Ruto na mere Uhuru ithui turenda muiguane muikare o haria tutikumwenda kanitha-ini citu kinya mwambe muiguane mutwire niki gitumi nigetha tumenyora tukwira Ngai ate huga ate thuthomere ingi riria mundu muthingu atuika muthamaki andu ni gukena makenaga koguo gutire mahoya naguo uthingu wa muthamaki ri Ngai akawaga indi riria mwaganu athana amuru comment riu andu ni kunuguna manugunaga niki tureka riu ti kunuguna turanuguna ona inyo mutiranuguna ona mutirega gwito na mukiaga kuriho edi agire mukinugunira studio tondu muretiro ni mutongoria mwaganu mutongoria mwaganu riria uthingu riria uthamaki wi guoko-ini kwa mundu mwaganu guoko-ini kwa mundu mwaganu augaga watu wapigwa risasi watu auawe mundu gatunyo indo ciake tuma KRA ugatumira borithi gatura ikumaga thutha wi mwoko-ini ma mundu mwaganu maguta no kinya mongerero mitu no kinya yongerero twi hamwe wi mwoko-ini ma mundu mwaganu ri nikio andu maroragana na guku kila saa watu wanauana tondu ona baba ri ti mwega roho wake wa waganu ri ukinyirire njiaro ciake ici aratha obau agi mwana uria mugi mwana uria wendete ugi atumaga muciari akene indi uria ugiaga thiritu na aka amaraya niguitanga aitangaga indo ciake mwana mugi atumaga itheke atia akene riu no baba wa bururi irumiriri arumito no akene ororo uge mutuo gwere ona ciana ciaku ingia gukuhe gitio ri ati no mundu uria ndingiinuka na nyama unyitanaga naka amaraya niguitanga aitangaga indo ciake mutikimenya kana ri bururi ni indo cigeitangirwo mwena ungi tutekumenya nikio maundu marituhirio guo ndugithii thiini wa athamaki wa mbere kana wa keri 21 athamaki wa mbere 21 wa keri 21 athamaki wa keri 21 kamuhari kemwe na riri Manase ari wa miaka 12 riria atwikire muthamaki wa Juda ta imagine muthamaki wa miaka 12 agitwika mundu wa miaka 12 atwika muthamaki wa Juda koguo na mundu munini bururi u no athane kiria arabatara ni gukorwo eno thingu mundu mukuru no athane mbueti cio ciathanaga angikorwo te no thingu andu no marikua no akorwo no thingu ne na mbui bururi ni ukurugama na andu menda atongoria itu maraga gwethana tondu onangi maretha ite nigetha magunike matiretha ite ni tondu wa Kenya hasa nake agithamaka miaka 55 kuu Jerusalem miaka 55 nyina etagwo Heavy Siba we miaka 50 no Kenya uthamakite miaka 50 utire no kuhiriria timoi nuna Ngai ni akuhe FIFA ya miaka 50 na wale wa miaka 12 55 gwicoka gwithia ate thoma nake Manase agika maundu maria matakenagia mwathani handu one wega wa Ngai ri ni tundu wa guikara miaka iyo ri na Ngai ringi ngiamuongereire ingi nengiri akianjia gwika maundu maria matakenagia Ngai koguo naguo thamaki uyu tukiwoya twari Ngai-ini no riria twawoire makianjia gwika maundu maria matakenagia Ngai kuraga andu kuhinyiriria andu nikio bururi urituhite ni tondu wa maundu macio ndakwira agika maundu maria matakenagia Ngai umuthi ri agikora andu ni mararakarire menya niguo Ngai arakarite nuona angikorwo
ciana nä irakwä thibitari angäkorwo bũrũri nĩguo ũritũhire gũtirĩ na njĩra gũtirĩ na mwerekera Ngai nĩ mũraka na Ngai arakara rĩ aritũhagia bũrũri waku andũ makoragana andũ magatharania Ngai agatũma mĩrimũ ona mĩrimũ ĩngĩroraga andũ gũkũ nĩ Ngai ũrakarĩte na andũ matikone atĩ tarĩ o mũthamaki aca mawaganu marĩa twĩ namo nĩ mararitũhia mbara ya Ngai mũthamaki aritũhia rĩ nĩ ũndũ wa Ngai rĩ na ithuĩ twatũma kũritũhe biũ nĩ ithuĩ tũroka tũkaihũrĩrĩria waganu wothe ũkarĩrĩra na kũu atĩ kĩrĩa gĩgũkũhonokia nĩ kũingĩra social media wewe ulitubeba ufala sijui nini tulikuchagua alafu sai mwathani kiugo ta gĩkĩ andũ matingĩenda naigua nake Manase agĩka maũndũ marĩa matakenagia Mwathani o ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ iria Mwathani aingatĩte ikehera kũrĩa Aisiraeli mathiagĩra o ta ũrĩa ndũrĩrĩ iria mũnene wa waragĩthirire meka maũndũ kinya makauga Ngai nĩ athugumaga hai nake agĩgĩaka rĩngĩ kũndũ kũndũ gũtũgĩru kũrĩa manyũmba gwaka ta ici irako rĩu agĩaka kũndũ gũtũgĩru ũkĩhĩtũka bara ciothe rĩu ũrakora manyũmba macio kũrĩa gwathathayagĩrio mĩhianano kũrĩa ithe Hezekia amomorangĩte ningĩ agĩaka igongona cia kũhoerwo Baali na agĩthondeka mũhianano wa Ngai ĩrĩa yetagwo Ashera reke ngũtarĩrie ũhoro wa mĩhianano ĩyo Ashera nĩ kuga atĩrĩrĩ ona rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrahoya mĩhianano gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩoya mũgũnda waku harĩa nake nyũmba ũrengia andũ mĩcara na nyũmba icio ndũramahe nyũmba ici tũtirona ikĩheanwo nĩ gũkorwo rĩu kũhinyĩrĩria andũ nĩ weheranĩro no thingu koguo nĩ wahana tarĩ we Ngai watuĩka kĩmũhianano gĩa kũhoyagwo ũmũthĩ na kwĩ mũndũ ũrenda kuma tutamu no angiuma nĩ aretigĩra kĩmũhianano gĩkĩ tondũ nĩ gĩkũmũraga nona na mũndũ nona arĩ mũthamaki nake no mũthamaki koguo rĩ andũ makĩanjia kũhoya Ngai ona kũrĩ andũ mararuma rĩgathĩ titũnwe twao nĩ kĩmũhianano kĩrĩa kĩraiga mũrume na waga kũmũruma utaona ndronire kinya andũ makĩrwo macokie mbia ire marahetwo na maranjia gũcokia koguo nĩ kĩmũhianano kinya gĩkũrĩhaga kĩna hinya wakĩo kĩarutĩra mbia igongona gĩgakũnengere thiĩ ũkoragane thigari thiĩ mũragane nona mau no mo maũndũ marĩa marakaririe Ngai no maya mararakaria Ngai na agĩthondeka mũhianano wa Ngai ĩrĩa yetagwo Ashera o ta ũrĩa Ahabu mũthamaki wa Isiraeli ekĩte ona ningĩ agĩgĩthathaiya njata agĩthathaiya kinya njata makĩeherera Ngai makĩrongoria njata rĩu tweheretie Ngai tũrarongoria two term tũkarongoria one term nĩcio tũtuĩte Ngai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2022 rĩ twarongoragia UDA nona Uhuru athi gwetha ndawa cia thibitarĩ rĩ andũ matiga gũkũ makĩrongoria mũndũ wĩtagwo UDA nona mũhianano ũcio twarongoririe rĩ tũkĩrega mahoya Ngai atũhe mũthamaki rĩ mũhianano ũcio twarongoreirie rĩ nĩguo ũyũ rĩu Ngai awagithĩtie hinya tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ na hinya tondũ rĩrĩa wathiũga Ngai-inĩ gĩtiribũ kĩa mbere wonaga kwĩna hinya mũno gĩgakũgucĩrĩria ũgacoka rĩngĩ rĩu andũ magĩciria atĩrĩrĩ kĩhinya gĩkĩ rĩ nĩkĩo tũgũthiĩ nakĩo kinya 2027 nona koguo rĩ rĩu haha rĩ UDA tũkĩmĩrongoreria tarĩ Ngai kinya eneo mathiage kanitha-inĩ makarĩra monanie ũrĩa mena Ngai no andũ matiamenyaga nĩ mũhianano mararongoria mũhianano ũrĩa magacoka kũrĩha na gũita thakame kũragwo kũhinyĩrĩrio mũkuĩre thibitarĩ gĩkĩ nĩ kĩmũhianano Ngai mũtungatĩri Ngai ici twĩthondekeire cingĩkana bĩru tũtikarwara depression nĩ gwĩciria gũtirĩ Ngai yathĩ ĩtũraga no igua ũcio marongoretie kinya njata ithiĩ njikire igũrũ na Biblia yugaga ndũkanarongorie kĩndũ gĩothe kĩmũhuro wa riũa nona koguo arĩa othe methondekeire Ngai ona arĩa methondekeire Ngai nĩ ũndũ wa hinya wa mbeca ciao magĩtunya mũtumia wa ndigwa makĩingata mũtumia wa ndigwa kĩhoto-inĩ gĩake kwĩna mũthenya ũroka na nĩ makaririkana ciana ciao igereire ruo-inĩ rwa maithori marĩa marĩragwo nĩ mũtumia ũyũ ona rĩu andũ arĩa maroragĩrwo ciana thigari iria iroragana kwĩna mũthenya ũroka Ngai ũyũ yage hinya
kwina thirikari ingi iguka itigirite Ngai muno na no yatiga yaherithia acio moraganire no na amwe ne magathi hegi uyu bururi kwina cira munene muno uyu kwina cira munene muno we ni ukona kwi andu magetagwo hegi uguo igoti nene kinya riri inene ria guku mundu arigago ekuga ate uruteiro mawira mahano mawira andu magakirongoria Ngai oi gukire ndumorire gukiagirire ona ni akire igongona igiri na kuja cia hekaru iria ire handu ha guthathaiya njata agiaka igongona ingi agicoka anoge twakagirwo kigongona State House na hau thutha agicoka kuri bangagirwo kigongona ini oro ndo tiganaga agicoka akiruta muruwe ta igongona ria njino ningi akaragura ona akaringaga ciama na agatwiraga uhoro kuma hari ago na ona oni na rutete kinya muruwe arutete kinya muruwe kurongoria gwa biu tuthome au gangi tukirigie tondu mathani mathie muno riria cui kiagirire ningi akarora na akaringaga ciama na agatwiragia uhoro kuma haria ago ona oni maundu agigika maundu maingi moru akirakaria mwathani riu ri ona no tukinye hau riu ngi tugathi na mbere maundu maria mothe ekire ri eka maundu ri onaga andu ni gukena marakena na wi mundu munene ri tariu mundu muthini angithuria ri andu othe me hau guti mundu tangimura na iga wina mitugo miuru muno no gitonga kingi guthuria ona utua andu na igua kinya urorage uguo kinya utuage ni ta wagambia giti uguo giukira urorage iguru uguo tondu ni gitonga giekati giathuria no muthini ethina muingi muno riu ri andu aya magithi marongoretie Ngai kirumaniririo magahoya Ngai eno magathondeka Ngai eno makahoya Ngai eno magathi uguo kinya haria Ngai kinya haria waganu wao waihurireire Ngai riu akirakara riu kira ithuĩ tutigitie twaga gucenjia thirikari itu ni rakaritie Ngai muno ithuĩ wa Kenya ni turakaritie Ngai muno kiria tutigitie no kuharukirio mang'urika ma Ngai na mau moka batire maroka mang'urika ma Ngai moka kinya ka social media kaguonyita gondo kahota gukanyita ukarigo ukuga ate na ino ni bara ya Ngai koguo muthamaki akihuriro mwena uria na ithuĩ turahuriro mwena uyu kanitha irahuriro mwena uyu na nikio na andu ni marongoretie Ngai andu marathi kinya makahura kanitha ona korwo wa one term kana wa two term ri no weihiga uikie uguthe dirisa ya kanitha to yakirwo ate ona korwo ni wakire ri wina right ya guka guikia tear gas kanitha-ini kuguo ici ni Ngai turarongoria tondu Kenya kwina Ngai ciretia thakame kuri andu makona ite na gwitia thakame na riu haha twerekeire niho waganu uraihurira watongoria waihuririra ri na mo mang'urika ma Ngai ri maikurukira bururi akwira kuri atongoria tuikinya 2028 January tukianjiriria gwatho kuri atongoria matagakorwo tondu waganu wao ni ihuririire Ngai eterire muthenya ukinye na itha ndukamona ringi na ndukamaigua na ngi Ngai amanine gi siasa na ngi Ngai amatume irima undu matakaririkano ringi Ngai ire rothe rongoragia guku thi kwina muthenya uroka tondu marakara ma Ngai magikaze ta thoma tuigue Ngai arakarekirie ate agika maundu maingi moru makirakaria akiiga muhianano wa Ngai iria etagwo Ashera kou hekaru thiini kundu kuria mwathani erite Daudi na Solomon muruwe uhoro wakuo atiriri guku Jerusalemu o hekaru thiini nikuo thurite niguo mihiriga yothe ya Israeli ithathayagirie kuo kuria thurite haya kuria Ngai athurite riu ri 2022 ri nikuo gwekirwo campaign nikuo kwahenanirio nikuo andu atongoria mahego platform ya kuhunjia makarongoreria Ngai ciao kigongona-ini kia Ngai na Ngai araiga atiriri ni nderite Solomoni ati kuu nikuo andu othe marithiaga guthathairia Ngai mwarwara mathina manyu mothe muritwaraga kigongona-ini kiria kuria Jerusalemu no riu kuria turathi ri ni guthahu wathi kanitha ingiri ciurite maheni wathi kanitha ingiri ucio na bete ya kurehe acirika ucio na bete ya kanitha ihure ucio na bete yoto gufora acirika turorete nako koguo uru oka ri to wari ugukora
ona ithuĩ no gũtũkora angĩkorwo tũtigũikara ta Ngai. Niĩ ndĩmwĩre wega tuonane mweri 29 mweri ũyũ kũrĩa Naikuru Bahati, nawe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria na kĩndũ gĩothe, tũteithie na hema, ũtũteithie na sound, ũtũteithie na njĩra o yothe ũngĩhota gũtũteithia nayo, Ngai nĩegũkũrathima. Ona ũngĩtũteithia na kũgũra maguta macio ndĩrenda cuba 300 iria ngathi gũita kũu, magana maigana 3, mũndũ agũrĩre cuba ĩmwe. Ona okorwo nĩ mũndũ mũkũgũra cuba icio ciothe nĩ sawa, Ngai nĩegũkũrathima. To o ũguo ndĩrekire oro karau no ngũthiĩ njĩke gũkũ, to niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda thiũrũrũke ngĩka cuba ĩmwe kiro ciringi 300, maguta thiĩ niĩ thiũrũrũke niĩ ndina maũndũ maingĩ ma gwĩka, na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Niĩ nĩ ndĩrutĩire nake Ngai arehe ũhotani. Namba ya thimũ macokerere rĩngĩ, arĩa mwĩna namba yakwa mũikare oro nayo, na arĩa mũtena namba ĩno nĩyo ndĩheanaga hĩndĩ ciothe nĩgetha tũkagera harĩa hagĩrĩire, nĩgetha nani ngatiga kũnoga mũno, tondũ mũndũ nĩ akĩnogaga mũno nginya akagũrũka. Ĩni namba ya thimũ nĩ 0743 56 30 43 0743 56 30 43. Wewe hau ukorwo kida kunyitanira na mutungatiri kũrĩa mweri 29 kũrĩa mwena wa Naikuru, na oho neuga wewe hau ũngĩkorwo no wenda gũkorwo ũgĩthiĩ nake na ndũrĩ na transport card na means ya transport, no ũkorwo ũkĩhũra thimũ ĩyo, na oho ka make sure by mweri 29 kĩroko rĩa tene wĩgũ kanitha-inĩ. Kũrĩa andũ makorwo makĩrara gũkũ kanitha-inĩ Friday nĩgetha maroke mweri 28, kũrĩa andũ makarara gũkũ kanitha-inĩ ũtukũ nĩgetha 29 maroke kwa gũkinya Naikuru. Koguo nĩ wega ũgakorwo ũngĩhota gũkorwo ndũrĩ na means cia gũthiĩ Naikuru, na no uhote gukinya gũkũ kanitha-inĩ wakorwo ũkinyĩte gũkũ mweri 28 ũkĩrara gũkũ kanitha-inĩ kana 29 kĩroko rĩa tene mũno, no ũkorwo ũhũrĩte namba ĩyo nĩ hihi nĩ ũndũ wa gũkĩ reserve gĩtĩ kana gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ndagĩũka ndũkanagĩtigwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mũno. Namba nĩ 0743 56 30 43 0743 56 3043. Hũra namba ĩyo no message namba thimũ-inĩ yaku nĩgetha rĩrĩa waigua kwenda kwaranĩria na mũtungatĩri kana ũngĩhũra namba ya mũtungatĩri no ũrenda ũramũnyita, hũra namba ĩyo nĩgetha ũtuĩke kwaranĩria na secretary wa mũtungatĩri, nĩgetha ũtuĩke kũbook appointment, nĩgetha mũtuĩke kwaranĩria na mũtungatĩri. Ngwenda ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia na tũhoere andũ tondũ andũ nĩ tũrĩte mũno, nĩ tũrumanĩte mũno online, nĩ tũhũranĩte mũno, nĩ tũcambanĩtie mũno, nĩ tũninanĩte mũno makĩria, ithuĩ enyewe nĩ tũhũranĩte na tondũ nĩndarĩkia gũtaũkwo nĩ maandĩko rĩ, nĩ ta nĩ ndarumirwo irumire gĩthira Kenya rĩu riumaga nja ciumaga nja ya bũrũri, ndũkamake mũtungatĩri rĩu Ngai anjĩrire niĩ wega wakwa kĩrĩa gĩtũmaga njae kũmaka rĩ, niĩ ngĩenja gũtwara ndũmĩrĩri rĩ, Ngai nĩ anjĩrĩte atĩrĩ nĩ ũkarumwo na nĩ ũkanyũrũrio, no nĩ niĩ ngũhete hinya no hoti ndũkanetigĩre, no ũrĩa wothe wauga onacio makũmena no kũrĩhingaga manjagia tũgakũnja mũting'o. Niĩ ndirakũnja, niĩ ndĩna mũraika Mikaeli egũkũhũra mbara ũrĩgo mateke ma gĩkomando. Asante, nĩ ndakena mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tunawapenda sana.